Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amakira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Kameme TV wa Tida atia muthenya wa umuthi ningeto wahu wa Kareithi na ngakunyita ugeni umuthi ari muthenya wa Wednesday ya tariki 29 mweri-ini wa 10 mwaka-ini wa 2025 ngehoka wi gutindia wega onani no taguo na ni ndagiuka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe no nyende twaranirie menye wa Tida atia urerorera wi mwena uriku mwenao kana kaundu o gothe ungende gukorwo ukiraniria hamwe nanie ukundumira ndumiriri nguhi kwetukira namba itu ya SMS hauthi wa gicicio giaku ona kana mwena wa Facebook twi live na nobe gokorwo giciana arataku ni amu maundu maria tugubangiire muthenya wa umuthi ni maundu mega umuthi ari muthenya wa Wednesday kwenda twarie ciigie wendo no kamwira tukinyete ciigie wendo thiini wa ikereka ria mbere kuma thaa ici thaa 11 nginya cikihande wega thinacara tugukorwo na mugeni wa mwanya muno makiria mugeni ogwitwo Anita Ndungu. Anita ena rugano rwa mwanya muno makiria ugiririkana muthenya wa Monday ni twakorirwo tukiariria arwaru a murimo wa cancer na riu ni ngwenda tucoke roho ringi turore andu aria makoragwo magitungatira arwaru acio a cancer thina uria mahetukagira emotionally meciria-ini mao ngoro-ini ciao family mathina maria makoragwo makihetukira tondu Anita ni umwe wa aria manakorwo makitungatira arwaru a murimo kana murwaru wa murimo wa cancer ariwe muthuri wake agicoka akimutiga na ntogukorwo tukihutiriria riria mutumia mwethe kana muiritu munini akorwo agikuirwo atigwo ni wandigwa atigirwo ciana ni acoke arore naku atwire mathina maria acemanitie namo na akuhe hinya we otigitwo na agitwire hihi uria society ikoragwo view mutumia tocio na uria ungihota gukorwo ukihe hinya wa guthie na mbere thiini wa ikereka ria keri ni kuma thinacara nginyagia thaa 1 tugukorwo na Dr. Willy Kenyash Raudomwe na Naomi Ndegwa umuthi tukorwo tukiaria ciigie wendo na hihi umuthi gwenda tukorwo tukihutiriria mihaka iria tukirukaga thiini wa wendo hihi ni uwe we he mihaka iria utabatie gukira hari muthuri waku we nabe muthuri he mihaka hari utabatie gukorwo gikira mutumia waku ni tukwirwo ni mihaka iriku iyo ubatie gukorwo ukiiga na ndona mugeni witu already ni arikite gukinya thiini wa studio Madam Anita. You are looking lovely. Thank you. Kuhana atia? All right. Guhe kanya gaka Anita ugeithie mwiroreri no kimwire kuria bauma kuhana atia? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Anita Wairimu. Anita Wairimu Ndung'u na niĩ ndĩ mũikari wa mwena wa Ruiru na ndakundutaga wĩra. Okay. Kũu nĩkuo tũtindaga tũgĩethera ciana. Okay. Anita Wairimu nĩ mũndũ umagĩrĩria andũ na njĩra mwanya mwanya. Yes. Na uko ngakorwo ngĩruta wĩra kambuni-inĩ ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Finsco Africa. All right. Yes. Thank you Anita ni undu wa gwitikira guka umuthi ndagwita ni undu wa rugano rwaku rwa mwanya muno makiria nigetha ukorwo ukitamburukiria mwiroreri no mwikire hinya. Anita ni wakinyirio handu no kihika ngihika ugikara na muthuri waku na hagikinya handu gukirwo riu ni arwara na hau niho ngwenda tukorwo tukiambiriria. Okay. Riu no nyende kwanjiriria haria nie ndanjiriirie wendo nie ndanjiriirie wendo ndi mundu munini muno no ngwiciria maundu mothe Ngai ekaga hena gitumi ni amenya muthuri wakwa ndagatura koguo no nginya tungiahikire maundu. I actually met my husband day form 4. That is the funny bit. No tutigukigia wendo hindi iyo. No afterwards twanjia kumenyerana ri ndahikire at the age of 19 years. That is when I got my firstborn. Very young. Very young. He was 22 years. Okay. Yes. Tukihikania tukikara maisha mega ma muthuri na mutumia. Na tukigia mwana wa keri. Na maisha magithio wega. Okay. Na muthuri wakwa ari mundu wa mwanya muno tondu ndaumite complainite guturwo ni hakana ni ha. All right. Yeah, he enjoyed good health throughout. Yes. Na ari mundu wendete muno uhoro wa afya. Okay. Tondu ni ndirikanaga kinya ni twahanyuka nake twathia gym. Okay. Rukorwo weho ndingĩigana ũnjigana.
ndahanyũkithagio kĩroko ũrĩ sawa okay the year gwajire na the year 2018 to niĩ no njende kuga cancer ĩhutĩtie maita merĩ na ĩhutĩtie at the same time ndanakorwo na arwaru erĩ a cancer nyũmba na ũndũ ũrĩa wakĩeha mũno ti andũ a kũraihu nĩ mũthuri wakwa na sister yake mendanĩte mũno. That is my journey with cancer. Okay. Kwarĩ mwaka wa 2018. Yes. Sister yake yoka kũnjerera etagwo Wambui. Handũ ndendaga gũthiĩ wĩra. Koguo ngĩmwĩra oke andorere mwana. Tũrĩ o hau hau nĩ tũhurũkĩte Wambui akĩnjĩra nĩaraigua ena gathundo. Okay. Haha under the armpit. Okay. Na ndaiguĩte ngĩigua tũ story twa andũ ũrĩa makorirwo marigwo mena kauvimbe gacoka gakorwo nĩ cancer. Koguo ndaigua ũguo nĩ ndamakire na ngĩmwĩra rĩu na thabarĩ ĩyo ngũthiaga rĩ no twambe tũmĩkanje twambe tũroke thibitarĩ rũciũ. Akĩnjĩra ti ũndũ serious ngĩmwĩra aca na mũthuri wakwa kahũa-inĩ aumĩra wĩra nĩ ndamwĩrire Wambui ena kanyamũ karamũtura haha njegeke-inĩ. Na tondũ ndakwo nĩ mũndũ endete ũhoro wa afia mũno rĩ twathire immediately thibitarĩ the following day tũgĩtwara Wambui aithia ekwo scan taũni thibitarĩ itekwenda kũgweta na makiuga ti cancerous. Okay. No nyende kuga cancer nĩ mũrimũ ũtangĩmenya ũrĩa ũkoragwo hana tondũ once wahutio hanini ũhana atĩ wagũrũka ũkanya mũkara tondũ ka disturbirwo rĩ gakĩrorwo rĩ acoka mũciĩ tũikara thikũ ta igĩrĩ rĩ rĩu akĩanjĩrĩria gũturwo biũ. That is when we sought second advice. Okay. Tũgĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta na hau niho twakorirwo tũmakĩte mũno tondũ Wambui diagnosed na cancer stage 1 breast cancer. That was the year 2018. Okay. So tukioya ũhoro ũcio positively we started the chemos aithie makemo nĩarutirwo nyondo hau gatagatĩ-inĩ na hinda rĩrĩ rĩothe rĩ my husband was like the beacon of hope in his family. Mũthuri wakwa nĩwe warũgamĩrĩire family yao. He was from a very humble background mwena wa Kangema. Koguo nĩwe warĩ na majukumu ma sister yake tondũ nĩmakoretwo matigana na mũthuri wake na arĩ na ciana nini. Koguo nĩ twamuoire. So tũgĩthiĩ nake the cancer journey that is 2018. My husband became the caregiver na mimi tukakuwa the caregiver of Wambui. Wambui aithie na mbere kũfight cancer 2019 2020 as fate would have it. O tũgĩthiĩ makemo ma Wambui rĩ ngĩanjia kũ notice mũthuri wakwa nĩanjia kũgĩa na indigestion. Ngaiguaga o kahũa-inĩ like I remember there was a day nĩguo nyanjie kũmaka ndaiguire agĩthebe. You know what is kutoa ile hewa mbaya. Yes. Ngĩmũria karĩ kĩũrĩire akĩnjĩra no gatũ indo ngũrĩte arutaga wĩra Pangani. Okay. Kĩnjĩra no gakĩndũ ngũrĩte na kũu njĩra-inĩ so we assumed acoke kĩanjia acidity. Okay. Kĩanjia acidity we nĩendete mũno koguo nĩathire thibitarĩ o thibitarĩ itekwenda kũgweta maithi makĩnjia kũmũtreat ũhoro wa acidity. Makiuga nĩ H pylori they gave him wakampea kit akaimaliza vizuri no thĩna ũcio ndwathirire. Okay. Na nĩguo tweciririe haikinya handũ nĩanjia kũrĩa irio igaikara nda. Okay. Like 2 days nĩguo gũthiĩ kahinda kana acitahĩke ũguo irĩ. So hau niho tuonire hena gathĩna. Na hau niho twoire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ wa Nairobi West. So Nairobi West agĩthiĩ na makiuga nĩ marona ena growth mara-inĩ. Okay. Koguo makiuga no nginya ekwo surgery, emergency surgery. Yes. Na agĩthiĩ agĩkwo nĩ twahikirio ũhoro ũcio mũno. Agĩkwo operation. Okay. And no nyende kuga Ngai nĩanyendete tondũ nĩ ndikakwarĩ hĩndĩ ya COVID. Na wahuneke angĩkwĩre ndarĩ na mũthenya mũraihu ndirĩ ndona mũthenya mũraihu ũguo tondũ ndekorire Nairobi West ndĩika mũthenya wa surgery. It was a major surgery. Yeah. Gũtirĩ mũndũ ũrakũmĩrĩria aingĩrire he was wheeled in the theater at around 8. Yeah. Njikarĩte reception ngieterera ndĩramona mahoya na ndĩrona kĩrĩa theater ya Nairobi West nĩ handũ mũndũ onaga. You can imagine what was going on in my mind. Yes. Na mũthuri waku ekũrĩa thĩinĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So niĩ ngiuma thinacara ĩgĩkinya ndarĩ arauma ya hwaĩ-inĩ ũrĩ wiki hau. It was one of the longest day. I can imagine. Na ndĩramenya kinya outcome na nĩguo nĩ major surgery ĩra involve nda. Niĩ ngiuma kũu thaa 2 ndaumĩte theater. Okay. Ngiuma ndĩ mũndũ mũtukanĩre mũno
gutire mundu ndirahurira thimu. I was numb. Niki thaisho niki kirathi na mbere hakiri-ini ciaku? Nduramenya kana ni gukua kuire. Gutire mundu rakwengera feedback. Weika. Ni hindi ya COVID. Ngeinuka. Ciana ciakwa ciamenya the whole of that, what is going on. Makijuria dadi yako aje. Indaumire ona kurira. Ndarĩrire muno tuko ucio. So ndaikaraga ngimakaga ngiroraga thimu. Kiroko ngihurira ndagitari ngimuria nyaraumire thieta riu thimu yake riri umenye waingira kura nyohoragia thimu koguo rio mteja. Ndaharire ngihoya nie ndi mundu woman of faith tondu Ngai nyanjikire maundu maingi. So kiroko niguo riu ndeciririe thie ngithi ngikora nyaraumire thieta very late. It was a complicated surgery. Tondu eka ukiritwo gastric bypass. Tondu matinirie mara hau hagite na ka growth kau agikwo they reconstruct. Koguo na ruo tigagwo gata kanini gakundera. Gastric bypass ne makunderagia kinya hari irio igeraga. Koguo it was a successful surgery after even so taking a lot of time. Na kiumo wega na ngimugiro thibitari. Karugendo ko muthia muri ike tu muri eri. Ure mwanjiriirie wendo. Ndonaga andu aingi kwagia murimu. Tukiinuka. Nduthe icio tutirenda kwira kinya andu. You don't want to involve people. To mena murwaru ungi ti wa mbui. Ko ni kumamakia muno. Niguo. Tukiuma hau tukiinuka. Na ngithii na mbere kumutikira care. No ni ndaranjira the outcome. Yes. And then I remember it was on a Sunday. Na Sunday no jugi ari na double fate. Twokiririo wega. Akijita bedroom. Brother yake nyokite gucana na mutumia wake. Okay. Akijita bedroom. Akijira, I know you are a strong person. And I want to break the most devastating news to you. Ndirarigo niki arenda kunjira. To ndigenda ku imagine no njigue kigota cancer ringi. Niguo. Twina mundu wa cancer nyumba. Yeah. Niguo njiriria akijira after the surgery. Ndagitari ni ronire niratari gutuika cancerous. Wahu it was donete the yakwa ya tai ohoro wa the wakinya hau. Na even I could not imagine. Yes. He's a caregiver. He's the sole provider even to his family. Ni watu kona. Nora tekira sister yake kiana ciana ciake na kenyarwara. The same condition, cancer. Ndoririe Ngai ciuria nyingi muno. No ari he was full of faith. Twari ahoi muno. Okay. Kijira nie gutofora njirire iki tu nitatoboa. Kijira ndukamake ne gutofora. No ndamwirire I still ngimwenda doubt. Tondi nge imagine a very strong gentleman no arware cancer. Mundu tari warwara ringi. Mundu warwara kinya homa. Akoretwa ari sawa. Yeah, ngimwira me I'm in total doubt. Ngimwira can we seek second opinion? Akijira we can call ndagitari wa ndagonizire wa Boy Kenyatta. Niguo. Tondu ni ari wako mucie tukimuhurira thi mari classmate wake Jiris. Tukimuhurira na niguo to breakire agitwira ngiguo uguo urerirwo ndagitari itingihitia. Koguo ri undu ringi mwira ri handu amugie number doubt mu prolong the process ya kwanjia thabarĩ ya chemotherapy kaba muhike. Koguo nyatu invite the following day agithia gitu advice but no rudire kiti horo wa muthenya ucio wa Sunday. Yes. Akinjira nyahoya. Ndikere mundu. Mamu oda kamenye. Okay. Tondu ndiramenyera gugithii na mbere tondu no igua sister yake ni murwaru. Na mwana. Na ni makoretwo the year 2020 the same year we lost a brother yake. He had depression. He took an overdose of the but as a depression, so he died. Oh my. The dad had also died in the year 2017. Kuwa kijira gerie uria go maintain ndikere andu tugerie ku fight matikamye kuria murwaru. Niguo. Koguo ni Ngai ahire hinya ni ndi muhoi muno, so we pray twanyithania moko tukihoya. Okay. Atutiri brother yake ko tutia mwirire. Akinjira ndute ngari ndimaumagarie. Now that Sunday. Yeah. Ndaruta ngari hau njari. Remember it was on a Sunday. Ndaruta ngari hau njari. Kamwiria njokete nyumba ri. Tukiuga tume ndokire ngietha ngari ngimiaga. Ethire. Etago double loss. We lost our first vehicle that day. Ngari tu yiro hau nja. Tugietha ngari. Tukimiaga. Yeyo fio undu itonekanire. Kinyomuthi uyu ndirionekana. So it was a very sad situation. Akiuma ena stitches.
akĩthuĩrĩra gũthiĩ police station to do a report. It was kinya ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ, but I've told you that juga thahabu njageragerio mwaki-inĩ na Ngai agĩka ũndũ wothe rĩa kona gĩtũmi. Ũguo nĩguo njokete kũmenya. After all those challenges ndacokire kũmenya Ngai hĩndĩ ciothe akoragwo hakuhĩ nawe. The time ũraigua ngoro yaku ĩrikĩrĩte biũ akoragwo hau nawe na akona solutions nyingĩ. Na nyanjĩrire kiugo kĩmwe kĩnjĩra tondũ ndaumire hau ngĩthiĩ kĩate ndagũrũka ngĩthiĩ Thĩka gwetha ngari ĩyo, akĩũrĩra akĩnjũria rĩu ũthire kũ, rĩu ona wetha ngari ĩyo nĩũkũmĩona, coka mũciĩ, Ngai nĩwe ũheanaga na nĩagatũhe ngari ingĩ nyingĩ. Nĩguo so ndacokire mũciĩ na tũkĩanjĩrĩria. So the following day akĩnjĩra thiĩ Kenyatta, nyamũ ciake nĩ ciatũmĩtwo kũu na nĩguo thiĩ nyone kinya ndagĩtarĩ ũcio. Ngĩthiĩ ndathiĩ nĩ ndahingũrire gathomo kanini tokoru, nĩ ndahingũrire na ngĩthoma na ngĩona nĩma it was gastric cancer stage 2. Dunia tuga confirmed mbere urari na doubts no ru hari beni ya makari ma prayer from Kenyatta to hari uguo town hau uguo agwatia kwĩ ngari ikuo na hau uguo Kenyatta ciarĩ KBS hĩndĩ ĩyo. So ngĩhingũra ngĩthoma ngĩgoogle some of the terms icio ngĩnjũria terms icio cia cancer no ngwĩre. So ngĩũria no ngũhũrĩra, you know at that time you look at the mũndũ ũngĩhũrĩra au comfort ndĩrenda kũmakia andũ ndingĩhũrĩra my mom Mojiari because my mom had diabetes and high blood pressure. Kwa hiyo ndona ndamwĩra nĩekũmaka mũno no thĩ nĩmamenya rũgendo rũrĩa tũrathiĩ nĩ ũndũ wa Wambui. Koguo nĩ mũndũ ndoni wakũ mũno kũmũhũra ni my brother. I called my brother called Peter. Okay. Ngĩmwĩra hey ithe wa Wangui kĩrĩa auma thibitarĩ rĩ result nĩ iraumire cio ngũgĩrĩte wagakinya cigo cia kuga nĩguo. Ngĩmwĩra hey no ti kwega, akĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra ti kwega, akĩnjũria nĩkĩ nimũ. Ngĩmwĩra mũrimũ ũrĩa wĩna Wambui rĩ nĩguo brother yakwa augire thimũ-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we. Ngĩmwĩra kũhana ũguo. Akĩnjĩra wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ taũni thiĩte mũciĩ. Akĩnjĩra wĩyũmĩrĩrie ũkinye nĩtũkwaranĩria. Nĩguo. Kwa ndathire mũciĩ na ngĩhoya mũno, ndathire ngĩhoyaga na Ngai akĩhe hinya. Ngĩkinya mũciĩ na akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ no twanjie kwanyũkania na the process of chemotherapy. So twanjie kwanyũkania nayo. Na akĩanjĩrĩria, he was a very strong gentleman. Akĩanjĩrĩria chemotherapy ciake, rĩu marathiĩ na sister yake, ũyũ arathi Kenyatta, ũyũ arathi Nairobi West. Na finances no ũraruta? Nĩ mũthuri. No njĩrĩire gũcokeria thirikari ya Uhuru ngatho nĩahotete kũmenyerera andũ ake mũno kũu marĩ na kaba njega mũno. No sister yake naigua nde wĩra na ndena mũthuri, koguo the whole burden was on us. And cancer is very expensive. One chemo session goes for around 47,000. Mũtĩragĩria wiki igĩrĩ mũgathiĩ ĩngĩ. No Ngai nake njuge no wa magegania tondũ hĩndĩ ĩyo noguo I can say that out of that darkness nĩ hotheri wakwa wokĩire wa wĩra. Tondũ hau niho ndacemanirie mũndũ wa forwagi mũno ũhoro wakwa ngĩruta wĩra insurance. Mũthuri wa bata mũno ndĩte mũno wĩtwo Mr. Mwaura Kogi CEO Finsco Africa. Ũcio mũthuri nĩwe Ngai atũmire. Ndakwĩra out of every Ngai atũmaga mũraika ũcio nĩ watũmire mũraika wakwa. So Mwaura gave me a chance to work in the real estate industry. And that was the game changer of everything. Koguo nĩ ndahotire kũhiũkia ndwari ĩyo ya cancer ya andũ erĩ itena ũritũ. Koguo magĩthiĩ na mbere na kemo ciao marĩ erĩ. At one point nĩ ndaharire. Rĩu tũkĩrana hey tũgwĩka atĩa. Wambui rĩu nĩanjia kũhana ta mũrimũ ũrenda nake nĩ mũrwaru. So the only thing that I could do, I had a computer college at Maragua. I sold the computer college. Na machine icio ciothe ndakora Mwaura is a very important person. Through his support I was able to raise that money. Okay. Tumie twĩkĩte harambĩ ona ĩmwe. Koguo Ngai no njuge nyokire hĩndĩ ĩyo. Wambui that no what is the year 2020. Rĩu nake mũthuri wakwa nyarikĩre ena cancer nĩ ma fight going for chemotherapy, radiotherapy. It was a sad situation. You can imagine mũikarĩte nĩ ndoraga ngathiĩ bedroom. Oigo makĩdiscuss ũhoro wa chemo effects. Let me tell you chemo korwo Ngai no arehe njĩra ĩngĩ ya cancer ya kũhonia cancer. Chemo nĩ kĩndũ kĩũru. Chemo wahu ĩtũmaga andũ acio matahĩke. You can imagine having two patients
marathire kemo maratahika kou Wambui njuire kimunyuka niyo no reita nyitirwo ni depression ino ngai na we hau ni we ra I was also sick mentally yes na hindi andu ni moraga na kenjugi oguo andu ni moraga kwagia murimu na ndungimatuira that is the nature of a human being koguo ni ndeyumiriirie na through the support yaku ndarutaga wira tukifight murimu ucio biu Wambui was declared cancer free yeah in the year 2020 not towards the year of 20 towards the end of 2020 she was declared cancer free na gwika mass nene muno mucie no twika mass iyo ri ndari na kieha tondu I know my husband is still going for the chemos na ndirera mundu no Wambui nyamenyaga no merania matikiere mundu koguo nginya aciari matire mundu ro wamenya na riu maminya njurire hindi ya mitheyo no my mother in law akinjuria na niki muura kihinyirikirio ngimwe no agacaja riri no turageria kinya ndari acoka wira ngimwe no egucoka wira but deep within I knew ni effects cia chemotherapy no ndenda kumamakia so twika mass nene muno mucia ucokia ngatho now it is the year 2021 January tugicoka turi akenu but towards February around March adwa cancer ni maikara maithia clinic ona ero cancer free they go for clinics after every 3 months Wambui nyathire clinic yake Kenyatta kihurira thimu kinjira nyina wa Ngui nyi ndokai na marauga ni ta lungs ciakwa ciena mai ngimuria ndio rai mundu very strong na umire nyumba wega mugima ngihurira muthuri wakwa ngimura uria gwatuika so gwituika no nginya admitwo mai maruto kirutwo mai githuri aina mai lungs na kiinuka ainuka ri April tugikara adischarge kindu April hau uguo agiuka after 2 weeks rimwe ngimukora nyumite utuku ri uthika inda ngimukora ikaririo riri ngimuria Wambui nduri urakoma akija ni ri uria ndiraigua ri mai maunita macoke macokete so ngimwira riu ati akija njokia Kenyatta so the following day tukimucokia thibitari Kenyatta I don't need bado covid iri okuo kuona kwina restrictions kinya no kuingira no ndu twetikiritio kuingirania na muthuri wako na system yake so tulikuwa tuna alternate na the sister hindi yo Finsco yari na office Upper Hill ko ni ndahotaga ngaroka tene garuga ngaroka tene gathie ngamucenjia ngamuhura hura ngamufeed gacoka ngaingira wira no twathia na muthuri no no murwaru ko turathio kahoro nake it was a sad situation in ko twathia tukaingira tukamufeed tukamucenjia tukauma nake we agathie gatinda parking itu ajetereire niguo thaa mugwanja kinye tucoke thibitari ringi no ndamukuagira tu irio so ndathia ndebangite ngari yakoro ihana tari mukawa ina irio ciake ina irio cia Wambui na akanjeterera hau wira-ini in fact ona hanite tari muruti wa wira wa Finsco na akinyire handu agikorwo na wendo muingi muno ati onake murwaru ni arenda guthii kuona sister yake yes nyenda guthii kumuona uria hana ona wamukani ukamura ringi nyuthie ki ati covid tondu kwindi Kenyatta ward ya cancer amakwire hakuhi othe Wambui agitigara it was a bad situation rimwe ndathia kiroko ndakora kwa ina restriction koguo na andu ingi matiroka kuonwo no tini ni ndetikirio guthii ri ndathie rimwe ri ugakora mutumia uri urarire uriri umuthi manyo na makajita ugathie thondekera uriri ugamuthondekera hengereria giki numie irio search ucoka guthie the following day urakora ndariho ngoria Wambui uri akaja ucio akuirio tuko they were really affected by covid no Wambui ngai nyamuteithitie to she fought she was a strong lady no muthenya umwe makiuga we need to see cardiologist makijetia bia ngithiwira-ini na ngiheo bia icio ndathire nacio kibeti-ini no ndatwa kumatwarira makanjira ngoja ngarigo ndo niki maraikara makipostponagi no ni mamenyaga matuko ma Wambui ndagitari ni njoge ni mamenyaga they know no kona arwaru ringi cancer so twathirio uguo na Wambui akihuruka ario mugima atari handu na riu no ri ora receive news icio ri muthuri uyu murwaru to twaumire muthenya ucio agiuka kiuru gikone nguthie wira handu ndatumitwo Thika niguo njoke thie thibitari thaa mugwanja ngimure we thiaga agithii na ciana igithiaga ciacokaga thukuru igacekwo
Aijera-ini akihurirwo akiurio kwani leo mko mnakuja ni ndagitari. Okay. Akimwento gukaga ukai before the 5. Akiuria akijana Kenyatta ni mahurira thimu. Kimwe mahura ni kina matihuraga hindi iri ingi. Akina ndikomba guthie kou na Kenya bethi menye uria marauga. Kumania na hundo ire thimu ringi. Riu nake Ruto acoka koria anjiri acemanie na fairo ya mwore wa nyina. Okay. Ndagitari ro ai nayo ri ndamenya ni brother yake. Koguo carelessly ndagitari akiuga eno ni fairo ya mere wa the late Mary Wambui. Yeah. Akigira so he met with the file na akimaka muno no no keno muruaru. Oraguzi akwetwo makemota like 2 days. So Wambui tukimuhurukia, that was the year 2021. Oh my. Yes. Tukamba kurengerwo hau hanini. Tugukorwo tugicokereria. Miroreri wa Kameme TV twathi na mbere na rugano rwa Madam Anita agitutariria mathina ma arwaru a murimu wa cancer na caregivers aria mamatungatagira mathina maria makoragwo makihetukira. Tukomba kuhumukoro hanini tugicokereria tuko tugithi na mbere na rugano rwake. Kameme TV. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lucian the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in go pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukajitirira mathaga maitũ turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Dipul, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Goni Wadoita. Darawaru warodhiranga watukanago akea kikimia timutimbi kwiro no milokwe nagajwala Hoigerane 2000 Hura tikiti kuhetokera *826*46#. Big Voices Festival. TV tugithi na mbere ntavarira ya humuka no kamya tuthite na mbere na ndogano ra Madam Anita jitikirie nyambe ngumenyithie uhoro wigie Jumamothi mweri imwe mweri twerekeire Kameme FM rodumwe na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene muno kuria mwena wa Murang'a ni kigwa kuhihwo murio outdoor arena kundu gugwitwo Nightlife Lounge and Grill Murang'a ni ugoko korwo gicemania na pilot mwenyewe first officer ogwitwo Jeff Njoroge orodumwe na DJ Kariz 254 na oho gukimenyithie ati ithuĩ ta Kameme TV twakorwo tugikurehera mugithi ucio imwe kwa imwe tugicokereria rugano rwa mundu gwitwo Madam Anita. Yes. Hakinya hando your sister ari murwaru ni ahuruka. Yes. Na muthuri bado no murwaru na ithuĩ twamwirorera ũguo na nĩma nĩ tuona nĩ ahuruka na twaigĩrĩrwo mwĩrĩ hau no rĩu kĩrĩa ndeũragia mũno na hakiri nĩ meciria marĩa marathi na mbere
hakiri-inĩ cia mũthuri wakwa amwĩroreire. After spending all that money, after struggling, nĩahurũka na nĩ ũramĩona we wĩ mũrwaru. Nĩguo. Kũu ndeciria rĩngĩ areciria hakiri-inĩ ciake, this is where I'm also headed. Oh. So tukiinuka tukiharĩria mathiko na Wambui akĩhurũkio. That was 2021 May. Yes. Akuire May 5th. Tukimũhurũkia na hĩndĩ mũra nake rĩ no ũrathiĩ na mbere na kemo ciake na rĩu ciaku kũrĩka. Athiĩte radiotherapy na the first session of chemo. Chemo 8. Okay. So that is 2021 May nĩ twahurũkia Wambui. Kĩndũ September Moro was also declared cancer free the same year 2021. Oh. Yeah, he was declared cancer free na tũgĩkĩrwo rĩu no clinic arĩthia gũteithia cia Wambui. Okay. That was 2021. Nĩ agũcokia hinya na rĩu twathikinya gwetha uniform akwetha macenjeria uniform njerũ ĩrĩa ũmona nayo ya blue. He was a traffic officer at Pangani police station. Okay. Na mũndũ gwĩtwo mami nĩakenire mũno. Mami atũraga hoyagĩra mũthuri wakwa ahoni. In fact, as we are staunch Catholics, aigaga rosary nĩ ũndũ wake every day. Koguo mami nĩakenire mũno na agĩtũhũrĩra thimũ atindakĩhũra thimũ. Ena gĩkeno kĩingĩ mũno makaria nake akamwĩra ũrĩa mũkenu. Nĩguo. As fate would have it. November, my husband was supposed to report on November 1st. Yes. 31st October. Tukiaria na mami mũkenu mũno. Ndio itho agũiru akaroka wĩra nyakaroka wĩra tukiaria. No nĩndahũrirwo thimũ 31st twarĩtie na mami 30th October on Saturday. Okay. 31st hadi kĩroko rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister maikara nake mũciĩ. Akĩnjĩra mami rĩ mwitu wĩra thikũ mwĩta anyue breakfast ndaretĩka. Ndarĩ handũ tukĩhanyũka ona mũthuri wakwa tukĩoya mami na mabrother makwa tukĩmũtwara thibitarĩ. Alipumzika pia. Oh. Your mother now. My mom rested. After being very happy, gwĩcietagĩrĩra ũguo mũrahone ahurũke. My mom passed on. In fact, tuko October leo ni 29th. Her anniversary is just 1st November. That is when she passed on. Sorry about that. Atukikithika mami. So, rĩu twĩna gĩkeno mixed reactions. Mũthenya ũyũ mami arakua rĩ nĩguo mũthuri araripoti wĩra. So, mahoya nĩ mega. I'm a woman full of faith. Yeah. Even on a ndingĩkwĩra how I got out of that. I'm the last born and you know how close we are with our mothers. Yeah. And she was not old, she has just retired. Okay. And atũteithagia even financially. Twaremererwo. No gwĩcia kahinda gake karĩ gakinye hau na akĩhurũke. So she rested. Okay. Na tũkĩmũhurũkia. Yeah. Mũthuri nĩacoka wĩra mwega biũ. Nĩathi na mbere na duties ciake. That was 2021, 2022 askuma around July. Akĩanjĩrĩria thĩna ũrĩa kĩanjia gũcoka indigestion. Agĩcoka thibitarĩ. Nĩndio maraigarwo cancer free. Acoka thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ kĩmwĩra harĩa mekĩte surgery rĩ anga nĩ mekire haina mahĩtia mekire so they need to do reconstruction again, another surgery. Oh my. Niĩ ndekũnjĩra okire akĩra ndĩkaitu komereru mũno my daughter. Ayoka akĩmwĩra mama na uniombeni kama nitarudi surgery ingine. Okay. Ndio kaithu kwa reform 4. Ayoka akĩnjĩra gakiona gatigũkira na ũhoro ũcio akĩnja mama na unajua ni kama dadi anataka kurudi surgery. Ngĩmwĩra asa ndagĩcoka surgery ingĩ. Cause najua sasa he's already weak. Hĩndĩ ararikava ningĩ surgery ingĩ. So ngĩmwĩra ndũgathiĩ surgery. Akĩnjĩra nĩngwĩciria ũhoro ũcio. Nĩ ũramũiguĩra tha nginya nĩ ũrĩa hana. Koguo aumire na tũkwĩtania nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Tondũ deep within I had a very deep kĩndũ kĩanjĩraga ndagathiĩ surgery ĩyo. So aumire mũthenya ũmwe agĩtiga ngari. Ngĩmũria atiga ngari nĩkĩ akĩnjĩra nĩ ũndũ wa ku avoid traffic mũthenya ũyũ nĩ gũkinya tene wĩra kethiĩ. Agĩthiĩ ndacokire hwaĩ-inĩ. Okay. Kũhũra thimũ mteja. Ndagĩ na ihinda rĩritũ mũno.
Eko. Ndiramenya kuri ari. The following day, kindu thaa kenda niguo ahurire thimu. Ndonire thimu yake ni yakana. Ngiona tari kiama. Okay. Akihurira akinjira, I'm very sorry, ndonire ndakwira. Ndugwitikira na nyukurakara, ni ndirekirwo surgery ingi. Ngimuria riri, kinjira yes. Ngigithia hau Coptic ngimuona. So, na Ngai akimwengere second chance. Okay. I'm very prayerful. I prayed over it. Yes. And akiuma thibitari. He nyumba akaga mucii. Neke njuge mundu ngwiciria ni maheagwo, we call it premonition that you are dying. Yeah. Ndamuragia niki kiratuma ndonaga ni arenda guthii gutinda agituma tuma na mucii, ndiamenya niki areka mucii. Kumbe ni gwaka araka. Akire tari ihenya na ndarauga. Ihenya. Okay. Riu auma thibitari muthenya umwe akinjira ni kwenda tuhitukire thukuru tukone kaire tugakwa ndo nigeka kigeranio na tucoke tuthie mucii. Okay. He undu arenda kunjira. Ndo ni ndauma thibitari ngimwaru nyukota guthii na condition already ruwe na surgery ingi ya keri. Akinjira ndi sawa ni tugota ku drive. So tugithie riu hwaini athire akinjira uka tugithie akinyonia nyumba ndeku kila kitu. No akinjira kiugo kimwe. Akinjira uria ndiratwite ndiririe gwika ri ni ndeka. Ngimuri urakire niki wi murwaru akinjira ehe ndina desire, very strong desire ya gwaka. Nondu cio nyurangiaga muno na ndaka. Na akinjira wira wa nyumba wakinya hau. Wira wakwa na nyumba wakinya hau. Take over. Aria tari hari kurikia. Okay. No ni ndongetikia maundu mamwe ko makiaririo. So the following day twokira ri twakomia nyumba muthenya umwe tu. The following day twokira ri ngione muibunda. Okogwo ni muguthamira ginya nyumba iri arakaga. Already nyumba aragurite kinya marire nyamifanishite. Utekumenya? Utekumenya. Yari surprise, ahire surprise. Okay. So twakomire nyumba muthenya umwe. The following day twikare tukinyo breakfast na mamu wao ri ngione muibunda. Ngimuria ndeoke nyimbu akinjira nyarugiro mathenya rugite chapo akiuga no anga chapo ile turarire ki ngimwira no am not okay ngimwa tucoke nyumba ngihingura shati ngiona haria kiro surgery haimbite kinyamu kiana tari kimai ngimwa this is not normal na riu kinya kunyoa ni muibunda ngimwa riu rucio ri atuthi enda guikara ku wiki igiri ngimwa ndo guikara tucoke thibitari. Okay. Ni twakirokire thibitari the following day Nairobi West. Tuithi twikora ni ndi kinya gwagĩa na shift ya thirikari. Tuithi twikora cover yao ri ni yakanjirwo. Okay. Ndaitari aitwira riu no turihire cash. Ni kama is very expensive. Aitwira riu ri riu ngimuria ngiriha kinya cash consultation na nini twathi kwi ndagitari wake ri aina ndagitari umwe cardiologist. Okay. Not cardiologist, oncologist. Akimurora ngimuria indication ya uguibite ndaniki ndahithire akinjira ukiona hivyo cancer is back. Ngimuria what? Akinjira ukiona hivyo na hili onake no araigwe hau. Cancer is back na riu no tumuhikire na chemo ingi, another round of chemo, round 2. Na akinjira na riu ri torukaba yao ndi guku ri I can only refer you back to Kenyatta. Akinjira ku chemo session is very expensive. Kogwo riu ningi ni ajira. You have a very young family. Ado aje kugia andu na mbia ri akegwandikire marua ma rifaro itho thie Kenyatta kana KU rifaro. Ngiandikirwo marua kiandika akihe bahasha iyo. Nyone ndokeria Ngai ngatho muno tondu muthuri wakwa ndagire na chance ya kuona kiria kiandikitwo marua-ini mau. Okay. Touma ri ndahingurire marua maria ngimathie through. Ngiona mandikitwo murwaru ucio aput under palliative care. I cried because me I know what palliative means. Yes. Palliative it's not there to just about to prolong the life and give quality life. Yeah. But not to cure. So ngianjia kurira kijuraririo niki ngimwira akija ni tukwiyumiriria uria rathiriria cia mbere na ici ngotobora. He was very optimistic. Kija ru uria ukunjika favor imwe uhike chemo session icio. Okay. Ndigakorwo yagithie muno cancer. So we started the second round of chemo. No to miajia Kenyatta.
none ke ngikwire wahu hindi yo ndaigana atia muthenya ucio uguo ibire kuiba twathiire tugithie ke urifaro makinja kavayo bado ndi kuu no tuthire Kenyatta ndarihire cash yes to ndairu no nginya mai mau marutwo tondu ndari hakwi gututhuka kirutwo mai ngicoka ngiro ni emergency the following day no nginya ndimutware Kenyatta ekirwo tap da that is what we did the following day tugithie Kenyatta twathie tukirwo clinic irari ta yaira numa kinjira agoje next week gimuria atagoje next week na tumbo iko huku makinjira rimwe kwi andu matakarogo na ruo some of them medics amatiko they don't have even ngoro ya mundu ndo ajirire casually akinjira no kama mtagoja kadi yenu mgoje mpaka next week gimuria na hii condition kenya madam tafuta pesa gimuria how much mundu uraguthaitira riu ni we na murwaru waku how much do you need ndigo TikTok so agikirwo ni death ndagite ndakinyite handu kinya ukirihwo musara waru wa guthinga marima koguo kahurira mundu kamwe njikiria na igaguikiria headman ndariho finally na ngainyare hagia andu ndiagaga andu tacio kuririra he my classmate wa na kaundu wa ukobithia nyajikagire na wira-ini ma advance uguo agikirwo tapuda asaitic tap ngioni uria ndi drainagia alita in the morning alita in the evening na mundu anyakona mai maingi moto waruta bado wako no muibunda so we started tukiro twajirie chemo session Kenyatta rumai maya wa muruta pressure gashuka igathie thi biu riu ningi ni mwambie kwa Kenyatta twathiaga rimwe tugikinyo gogorio mwakinya atia agithimo kindu giothe gi zero kwi ndimwe twathire agithimo kindu giothe ni ndio murathi one step mukarugama kamba yani kinya riera ndi another andu madoraga Kenyatta na tha mwathi step igire karugama munyitete guoko mugathi ingi mwegakinya kuria ithi gucekwo kindu giothe githi ndikana hindi twathire ngirwo kindu giothe gi zero makijuria mwoka atia ndaugire mbungirira ngingatenio na kuunja mukije ndukaririe na uko ngirira kiro gicoka ngiuka riu ndathia ngero inuka enda nyumbani apewe maji niguo pressure soke wega niguo tote kwanjiriria kemo so we took like a whole month ndio kaza no era spread Kenyatta ndo ni maheraga na raini ya Kenyatta wahu na jenda kwira mundu me I'm very grateful each day kuhuhia kinya ndona mundu agitembe ugo na tari miracle walking alone is a miracle tondu wathia ugakora raini mwecia mwakinya tene muno mwoko raini ira Kenyatta ya cancer twana tunini andu agima hau no cokagiria ngai ngatho ni undu akehokia ugima wa mwiri utongoria munene muno no ugima wa mwiri mwega wa mwiri ni I don't see ndimwe arata ni majori no ngore kinya na thimu ihana uguo ujuria ni tabona simu ngamira me I don't care about material things murimu ucio no wajenjirie muno na guthie Kenyatta muno kuona andu magikwira raini-ini uka appreciate wende kinya hera haina murwaru wa mbere wari mbere yake apasire raini-ini ukono ucio nyeherio so twanjiriria kemo twathire kemo igire tu Kenyatta it's a national disaster ukoraga raini yumite guku kinya kure o mundu ena duwe wikarite hau ni no tirio ramuhe ana receive chemo it is very painful ani andu helpless na hindi wahu neke gikwira ni ndiwete kinya rutha wira-ini I was given a very wonderful boss I was able to uthire mundu amenya kinya maundu maria ndiragerera riu no angawe na andu angi I was managing a very big team of sales people na I was able to juggle between the murwaru wira to no nginya kuriyo life must move on. Ciana cie thukuru wina ciana cia wambu uria wakuire life must move on ko no nginya you keep on you must hustle koguo ndathiaga tukiuma uguo ngahanyuka wira I was able to double okay twenda kumenya riu treatment iguthia ati finally riu ndenda kuhoro wa treatment twathie ke muigire Kenyatta ngai arehe kiama kava ya sokio okay no ndina sokio Nairobi West ya sokio Nairobi Women so tugithie na no nyende kuga delays cia kiria ni cio itumaga andu a cancer ringi makue delays cia kugia na kurigitwo tondu wathiaga ndagitari athoma marwa uguo
ona the patient is under palliative care Yeah. tingitindanira ni manya matuko make me hakuhi so hindo riu kiria ngimucokia Nairobi tondu ni anjia ku block tap area that is not on January ngitwa ku drain mai kiroko ri tap we blockire mai matirauma so ugithi kurora pipe ugakora ibroketo ni nyama so unajua ni nyama cienda cenje ucendo na no nyende gucokeria Ngai ngatho tondu hindi ukithwa ko nigakorwo karikia form 4 so tuko tunafanya hiyo kazi na yeye twarutana gacindano one by one nigo tu unblock na ni nyama riu muraruta yes na no arona so hindi rugi mucokia Nairobi women ngimenya nyamwe no ni ra block na nyama ni irauma so makigeria hau no Ngai nyacevete muthuri wakwa ruo rwa cancer no ho nyaherire thibitari tondu arareherwo mundu taramenya uri areka akaruta ngakora nyama muthamirie tap haha yare hangi now do you know that procedure gutiri kugonio so ne ruo ruingi akenina thiko igere ningire ni ya block ningi ngakora ni mamurutire niguo ndamurutire thibitari yo nyundu wa uguo tu ngiuga wacha twene na nyumbani twathire ndahoire Ngai muno atwengere permanent solution niho Ngai ateithirie tukigwa cover ya Nairobi West ni yacoka so we started now going to Nairobi West makijeru Nairobi West is a good hospital when it comes to cancer and every other disease mahanyukirie kiria giake muno urigitani wake so tuithie kemo ya gatatu ku but kemo ya gatatu something told me to stop it ngimurora komete hau ngimuria nyothe tugutobora kemo ici ume mai ni mara ni ndiramuruta mai rita kiroko rita hwaine na nyarathie kemo akinjira nake ndarona iyo ni ya gatatu toinuka hindi iyo ri riu ni ndanjire kugiana guoya ona kinyanjia kumaka ndarenda gukoma utuko ari kuhengere story muthenya ndiramaka ndamutigira kaitu gakwa na muiritu wa wira ndomenya kana ikuhuruka muthenya niguo tonyona riu nyahinyirirekire biu ndandikite kinya ndagitari wa mwikiraga mai after every 2 days okakamwikira mai nyumba so towards February that was on March March riu kinya thina ra ku block nyutigire kiria ni mahotire kumenya thina ya blockagi niki Nairobi West riu twathia tukona ucio wa korora kana ni ra block tugacoka tukona oncologist wake na ka receive chemo on 8th February 8th March ngimudress ire riu ndokiraga na Kenya ari muthuri mutheru muno he was very neat ko nyete condition imwe ajirite ndikanathi wira itamuthambitie it was a condition kuni before day yogeda ba kumuthambia katika ndamuthambia ngamuhaka maguta na ngamukomio riri na katika ndamu feed na kageithwa kwa kumfeed thaa ithano hivyo that was the order of the day niguo hote guthie wira na ndiaceragirwo ni wira wagu ngire ndakoragwo wira riu mweri icio 8 ri ndarikia kumudress ri ndamukomia hau ni ndadressagia kinya kironda kiu ndatwikite hakuta ndagitari ndarikia kumuruta mai ngimudress akinjita akijatoka akijitarwo ni kindaigua hakia heha ngimurora ngiona haria kirwo surgery ni ha pasuka kironda ni kia ni hauma mai ngimwira sasa hii ni emergency kijira no ari mundu muyumireria muno I called my daughter ngimwira sasa daddy angalia hii kitu imepasuka na anasema atarudi hospitali akira mwana wako don't be pessimistic be optimistic whatever that mom is doing here no go thigwe ko thibitari so I'll not go back to hospital ngimuthaitha ngimatucoke thibitari tu kijira sauti kundu arathie Ngai nyahire ugi ndauma na hauja ngiciria ekehuria ndagitari umwe wake ndahurire ndagitari uramurora kana ni brokete radiologist eto Dr. Mwangi ngimwira hi Dr. Mwangi akija how are you ngimwira kijuria pipe iko aje ngimwira so far no blockage but amepasuka aria kiro surgery akija that is an emergency muhe thimo ngimuhe Mwangi akimwira kindly ukathibitari tu riu ni hwetekirire agithie thibitari so the following day but let me tell you something life is spiritual the time my husband was leaving the house that morning even the neighbors cried even the house girl cried it was like a parting kimanyo bakahora ngimuingiria ngari na muthenya ucio akiheane condition ndakahanyukio ni ngari atorwo kahora
So that was on 8th tugithie Nairobi West akiadmitwo ndagĩtarĩ ũka akĩmũrora ndakomba ku admitwo akĩmũrora akĩnjĩta akĩnjĩra nao hii ni condition ĩno rĩ no nire surgeon no akĩnjĩra ngĩngwĩre ũma your husband agĩgũcanja rĩngĩ thaa ici ndigũkũhenia he's very weak so I cannot promise you no surgeon akamwe ũrĩa gwĩka akĩnjĩra we mũharĩrie mũinũke ndatu kumuhariria hau ri akĩnjia gũtahĩka so ndagĩtarĩ agĩcoka akĩnjia mũtirĩ mũrathi ngĩmwa ameanza kutapika akĩnjĩra he akĩmwĩra sasa mũhũra ona konyo menete mũno thibitarĩ ũmũthĩ tũgũkũ admit so he was admitted to admit gũkĩrwo thaa kenda cia ũtukũ he was admitted so tukaka agĩikara kuma mweri 8 so I was going to see him on a certain Friday akĩni request my daughter Madite half term, the small daughter. That was on 17th. Akĩnjĩra 16th akĩnjĩra rũcio goka na mwana. Okay. Goka na wabui tũtinde nake. Ithe matirĩ half term. Goka nake. All right. So I went with my daughter. Magĩtinda hau magĩthaka. Hwainĩ tũkĩenda kũinũka rĩ. Ngĩigua ngĩgũcia nĩ kũhoya ndahoya nyina mĩrĩire hau. Ngĩigua mwana anjĩta mami bu angalia dadi. Ngĩmũrora ngĩona ta arageria kũremwo nĩ kũhuhia. Ngimuria njite ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndagĩtarĩ agĩũka akĩmũrora makĩmuongerera maĩ agĩtuĩka sawa na tũkĩinũka no akĩnjĩra kĩroko karoka tene no on Saturday so I went on Saturday ngĩmũkora sawa akĩnjania bindirwo kĩkĩ na tũgĩthiĩ na arata akwa aingĩ mũno na ndĩrerwo ndituna ndagĩka igĩrĩ ala tũkĩmũkora hau sawa tikarĩte hau na arata akwa akĩanjia complain rĩngĩ so ndagĩtarĩ konyera tũkakĩnjĩta Ayuka akimwita maita meri akijita aja. Akijira I know you are a very strong lady but your husband may not live to see the next 12 hours. So nidamakire muno na girira muno no ndienda kumuonia ni ndirarira. Riu twi na arata akwa. So kitu around saa 8 thainyanya niguo ndoni nyehirwo muno agicokio agitoro HDU okuma ken confirm he may not even live to see the next 2 hours. Na sadly when I was praying around 8 ngihoya hau twina arata akwa that is when my husband rested ndimwiroreire so sorry no when it gwathire oh my god Anita tondu ndirero mathaa maitũ mathiĩte mũno finally kuhetukira rugano rũu ruothe warora your sister in law ni athie your mother ni athie muthuri waku ni athie wacokire kugukaruta hinya bagukarugama rĩngĩ rĩu kĩinda kĩu rĩ ndona nyathie nĩ mane ndamwirorera hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka acoke kwanza ile ndoni ni mamuruta the pipe I knew it is over so I had a very difficult time that evening kinya guthi gwira ciana kuma break the news but Ngai ni mwega nyamaharĩrie psychologically ona mwenyewe he kept on preparing them ni twathika muthuri harĩa ndabgiri na hinya wa mbere no nyende ucokerie Ngai ngatho muno Ngai nyage mundu hinya itwe kuria umaga so my strength came the following day now you have to face life twathie na nginya demo transfer no from Nairobi West to near facility Montezuma how did I be called the ika karugendo kau Ngai nyambire ko ni expose God ude ika I clear the bills alone how ni horagirire strength kiugo kia mwisho Anita ni producer agenjitikiria ni ngakurehe haha ihinda ringi utwire karugano kau later on wenda warie tu kiugo giaku kimwe kuri mundu urarumbuya murwaru wa cancer kana mundu urambrekeirwo news arerwo ni murwaru cancer ni no nyende kwira mwiroreri kana mundu tocio ukoretwo na news ta icio cancer is not the end cancer ni honagwo that was his fate no cancer ni honagwo na nyende kwira kiagiva ndugakue ngoro na ndukaga ni ndiaumire njagite God will provide a way na hindi ona ta ifio Ngai akurekereirie akoragwo hakuhi muno nawe and out of my experience I was able to regain the strength Ngai agithia kihingura mirango mingi I was able to embrace that gap
na undu wa bata muno njira mundu ni gwitikira the first thing ndekire ni gwitikira nima uguo niguo guthiete na ndagacoka na ni watigwo wiki ni watigirwo ciana ciana itingihota and life must move on tugathi na mbere kumania na hau. Wow. How I was able to now come up yes with the mechanism to cope with grief. Right. Either to the even counseling, I was able to counsel my children and nine jarageria do daisi. Mena madina ma cancer, mena makuireirwo. I talk to them. I have an office at Keno. Okay. Yeah. After Finsco, they kodogoragwo na Modu office. Modu agenyo na I'm also doing a book. I'm almost launching the book and I'll call you. Yes, thank you. Yeah. I'll give you the mechanisms of how to cope with grief. When I'm back, no nyende kwira mundu wothe ukuireirwo, mundu wekia give other ici ate Ngai ndangigutiganiria. Thank you. Na ekuhengere grace. Grace yumana na iguru ati mundu kuheage. Come from above no nginya wabe witikire. Okay. Wabe witikire no menye no watigirwo ciana and life must move on. No nginya ucirere. No nginya ucirere. Thank you. Na Ngai no okaga ka provide way. Thank you. Yes. You're a strong woman. Yes. Na twacokia ngatho ni ndu wa gwitikira ona guka haha beroraidwo ni makiri ma andu ukorwo we vulnerable kuheana rugano rwaku na mathina maria uhetukeire Ngai angigatuteithia ihinda ringi mathaa ni matutengeria muno no tugagwita haha tuthi na mbere na rugano ru ni ruraihu na ni thengio ni ndu wa gwitikira guka ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ni wekirwo hinya na twerwo cancer tio mwisho waku na we murwaru kurwara muno ti kuo gukua kogwo wihe hinya tukamba kuhumuka oro hanini tugicokereria tuko tugithie na mbere na ciegie wendo twina mutarani ugwitwo Naomi oro ndomwe na Dr. Kenyash. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour.